Mũciĩ-inĩ ũyũ nĩkuo cũcũ Grace Wanja wa ũkũrũ wa mĩaka 86 araikaraga arĩ wiki itũũra rĩa Koinange mwena wa Gĩthabai kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa. Wanja ahĩrĩire nyũmba thĩinĩ gũgĩkũĩrwo nĩ ekinaĩ maramũhithũkĩire marakua imwe cia indo cia nyũmba mbere ya macokete kũmĩmundia mwaki na thutha ũcio marethara. Ndĩrokire ira rũcinĩ o ũrĩa njũkaga kũmũkamĩra Ndĩramba ndĩratũngwo nĩ ndogo ya mwaki ya table room, although kũrakĩrĩ o kũhinge, ndĩrariginyũka o ngĩgeragia kũmwĩta nĩguo ndĩronire ndaretĩka, ndĩroya jukumu ya gũthiĩ gwĩta mũthuri jirani haha, ndĩroka twoka tũrabunja nyũmba although mũrango ũmwe ũrakĩrĩ mũhingũre already, hau nĩho ndĩronire gũkĩrĩ na ũgwati, twaururia nyũmba nĩguo tũracokire tũrakora cũcũ ahĩrĩire table room. Agathira agatuĩka mũhu aroereirwo kĩndũ kĩnini. Kũringana na aikari, itũũra rĩrĩ rĩkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa morĩtie honge cia borithi gwĩtĩkĩra kũmagacĩrithĩria ũgitĩri na njĩra njega. Kana kĩrĩa kĩra tũrarorire nĩgetha tũmenye mwaki ũyũ ti wa kawaida, nĩ tũrakorire thĩinĩ wa nyũmba nĩ kũrĩ na indo iragĩte, gatagatĩ ka indo iria ikuo nĩ kũrarĩ na kĩndũ ta meko gas, nĩ kũrarĩ na TV na nĩ kũrarĩ na betiri. Na to ũguo wiki tũkona even ona mwaki ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa bedroom nĩ gwakio ũrakagio kana nĩ kũgerio ũrageragia gũthegeo nĩgetha ũcine nyũmba ĩ yothe, tondũ gatagatĩ ga table room na bedroom nĩ kũrĩ na rumu ikuo na ti hutie nĩ mwaki. No rĩu nĩ atĩ nĩ gũkĩte na thĩna bũrũri witũ wa andũ oru na andũ aganu arĩa maraingĩra mĩciĩ magakora atumia akũrũ makamananga ona kũmarutĩra mawĩra ta macio ma kũmacina. Gĩkuũ gĩake gĩgĩtiga kĩeha itũũra-inĩ rĩrĩ, namo matigari ma mwĩrĩ wake magĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya Engineer Level 4 gũkũ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũkĩambĩkwo. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya cũcũ ndĩrĩ na thitima na nĩkĩo tũrahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo battery na solar na kĩndũ ta riko rĩa meko gas. tondũ tũtihũthĩrĩte, gũtirĩ na thitima. Ũguo nĩkĩo tũroiga gatagatĩ ona ka indo iria ingĩracũngĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo mwaki, nĩ indo iria imwe marakuire tondũ ta meko gas nĩyo tũngĩrakiuga ĩngĩracũngĩrĩirie mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.